Nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra kiumia kĩa andũ ethĩ guothe bũrũri-inĩ na mambura maratabanĩrio mũgũnda wa Nyayo kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ makwĩyumĩrĩte nĩguo makũngũĩre hamwe. Gavana Kinyanjui nĩ aheanĩte kĩĩranĩro kũrĩ mbeũ njĩthĩ akiuga atĩ marĩ ta kaunti nĩ meharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maheo mathomo marĩa marĩmahotithagia kuona kandarathi icio. Sometimes the wording of these tenders can scare almost everybody. The things they request, the experience they expect you to have has more often than not tended to scare away our young people. So as a county, we plan to have a workshop for young people who want to participate in government tenders at the county level. Munini wake Dr. Eric Koril onake nĩ amunyitĩte mbaru akiuga iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhotithia mbeũ njĩthĩ kwĩkũria kĩmũtũrĩre. Youth of this country, not only in Nakuru, are the critical component ya population yetu. Na tunajua the youth dinatumika kwa mambo ya production katika economy yetu. Nake county commissioner nĩ arahoya mbeũ njĩthĩ matigane na ndawa cia kũrevya na njohi, oho akĩũria andĩkani maheane mũcara mwega ũrĩa ũkũhotithia mbeũ njĩthĩ gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Oho mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Naikuru nĩ arahoya thirikari ya kaunti ĩthondeke kanya ka mwarĩrĩria wa mbeũ njĩthĩ ministry-inĩ ciao ciothe. Nĩ mũthenya mwega tondũ nĩ twakenerera o torĩa tũroragia thĩinĩ wa Nakuru County youth yothe atĩ tũrendaga youth week itũ happen, na nĩ tũroria youth harĩa marĩ matigatũkue ũru. Tarĩu youth nĩ makogeirwo mũndũ oke one gabea ga kũinũka kana arĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ maracokeria thirikari ngatho kuona atĩ mũtaratara wa kũmahe kandarathi nĩ ũkũmateithia kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Kate Muthoni.